Tugaga no nginya ĩ ona tene andũ meragwo magathiĩ harĩa voi-inĩ na nĩgetha makaheo kĩrĩra mothe nĩ tũcire haha na nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kana nĩ makĩagĩrĩire. Nĩ tũbatiĩ gũcoka bara ĩ twambĩrĩrie demonstration? Nĩ tũbatiĩ? Nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩiganu? Ĩ na atirĩrĩ, ndũgamano ĩno ĩkuo ya maũndũ nguma nĩ gũtuĩka atĩ no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Haya, mheshimiwa nĩ anyitĩrĩire ministry ya mĩgũnda kũu thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, atĩ andũ a kĩrĩma marerirwo meringie nĩ rwa nyarĩrĩ, thirikari ndĩraingĩrĩra ndeto ĩyo nayo atĩa? Okay, ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na gũkĩũrania. Na mbere nene, reke nyambe ngwĩre kwĩna mbeca ciringi 300,000 na 500,000 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, nĩ pay bill ya 137171. Account nĩ mũkwandĩka tu kiugo Kameme, wĩkĩre 99, wĩhotanĩre 350,000 kana bonus ya 10,000. Pay bill number nĩ 137171, account nĩ mwandĩke kiugo Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkiuma haha nĩ ũgũkorwo wĩhotanĩire 300,000, 500,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Oh yes, nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo, we ũkorwo nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Thĩinĩ wa studio twĩna Eric Regaro. Thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgario. Ĩ maguta nĩ mao? Ndaiguĩte Raila taũ nĩ mao. Okay, twĩna mheshimiwa George Koimburi kuma kũrĩa mwena wa Juja, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nĩ tondũ we ekoragwo harĩa icirĩro, harĩa ũthondekeri-inĩ wa mawatho, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Ĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcoka bara? Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ. Na by the way, nyambire mũnyite ũgeni mũno thĩinĩ wa studio, njoke ndĩmwĩre mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka mĩingĩ mũno ĩhĩtũkĩte, mami ĩtagwo nyina wa Ndugĩre na baba etagwo Ithandugĩre kana Alice na Nelson magĩire kĩmwana gĩa kĩhĩĩ. Amen. Mũthenya ta wa o mwaka ũmũthĩ birthday yakwa, mũkĩndware handũ tauma haha. Karibuni sana Eric, amba woe mwaro ũyũ nĩgetha ũgeithie mwĩroreri na nĩgetha tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Mwĩrori wa Kameme harĩa hothe arũma, nĩ ngwenda tuge happy birthday kũrĩ mũthuri wĩ haha. Egwĩtwo Maina wa Kĩhumo na nĩ mũrata witũ tondũ nĩ tũkĩmũĩ, na agĩkorwo nĩ arakĩgarũra mwaka akaingĩra mwaka ũcio ũngĩ, nderu ciake cienderee kũmera mũno, tondũ nĩ kũratuĩka rĩu waga nderu wĩna thĩna wĩ kĩmwana na rĩu ũkĩrĩ mũthuri, rĩu nderu ciake ciumĩre kumĩra ĩĩ, na akĩhote gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ũgĩ mũingĩ o mĩaka yake ĩkĩongerereka. Happy birthday njokaga na kamuntie wan gosiepwa ka miluongo ni Maina Kehumo, kawuono birthday mare, koro ang'ise ni happy birthday Maina, to adwaro ni Maina odong ka ng'ama otegno kendo ng'ama riek sana manya konyo piny. Ndauga atĩrĩ, mũndũ wĩna hinya na mũndũ mũgĩ ũngĩhota gũteithia bũrũri. Piny nĩ bũrũri. Na nĩkĩo nyina mũtumia wa Raila Ida tũmwĩtaga main piny. Ĩni mami wa bũrũri. Ĩni. Nice. Nake baba tũmwĩtaga uga wuon piny. Ũguo nĩ piny. Ĩni. Kuga ithe wa bũrũri. Oh, okay. Ona ũyũ akĩũĩ mamwĩtaga baba mheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa. Na no he kamweke, nĩ mĩaka mĩingĩ tũtonanĩte, na no njĩre mwĩrori wa Kameme atĩ niĩ na Koimbũri mheshimiwa thaa ici nĩ ithuĩ twarĩ perennial losers mwena ũyũ, nginya nĩ twahũrana tukauga, "Hey, Koimbũri, karĩ kĩ kagitũ gĩathire atĩa?" But no ndirikane njikarĩte haha mũthenya ũmwe Koimbũri anyitwo akĩng'ang'anĩra gĩtĩ kĩu, na no ririkane Moses agĩthiĩ kũmũtetera mũno, agĩtwarwo igoti-inĩ. Nĩ ndaigua ruo mũno tondũ my core perennial loser arĩ ona mathĩna, ona rĩrĩa arona gĩtĩ kĩ hakuhĩ na nĩguo agũire taniĩ, no rĩu tondũ nĩ akĩingĩrire rĩ, I'm very glad kũmũmeet, tondũ tũtirĩ twa meet, by the way. Tũtirĩ twa meet mĩaka ĩyo yothe, twa meet thaa ici, na nĩ tondũ Kameme nĩwona rĩu nĩ ĩrehaga andũ hakuhĩ na hamwe, and I'm very glad, and no ndĩmwĩre congratulations okorwo nĩ many years ago. Congratulations. Thank you, thank Thank you. you, brother. Asante. No niĩ no ndĩra lose. Na no hoera Mwathani. No ũrĩona. Aya, thank you. Mheshimiwa, kwĩrwo atĩa? Ah, nĩ kwega mũno. Oho. Ah, Njoe kamweke gaka onani ngũwicĩre happy birthday. Thank you. Tondũ ti ũndũ wa kawaida gũkinyia mĩaka ĩyo wakinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩama kĩnene mũno kĩa Ngai. Oho ngĩcoke oho ngĩkwĩre Maina, mũthenya wa ira tũrarĩ na mbĩtĩka nene mũno ya kũhũrana na hiti kũrĩa gwitũ Juja. Njuge nĩ tũracakaya mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana ũrarĩirwo nĩ hiti, mwana wa the former MCA wa kũrĩa Wĩteithie ũgwĩtwo SP. Hiti gwitũ nĩ ti tũgomeire na njĩra nene Ciumaga mũno. kũ? Na ndĩreciria nyamũ ici nĩ ta cia kũrehwo igoka ikadampwo kũu, tondũ tene gũtiakĩrĩ na hiti cia white. Waiga hiti iria ciũĩkaine mũno nĩ cia brown, ciĩ tũmaroro tuonekagĩra thĩiniĩ, no iria ciĩkuo rĩu ciĩna rangi ũhana to gũtuĩka wa white, na nĩ hiti inyamarĩtie andũ na njĩra nene, ikarĩa ng'ombe cia andũ, ikarĩa nginya ngui, na igakorwo rĩu ciumĩte hau irarĩa andũ. Ira tũrathiũrũrũkire marima mothe marĩa mothe tũrecirĩria ingĩkorwo ikiuma, na indo iria tũrakorire nyingĩ kũu nĩ nguo cia andũ. Ũguo nĩ kuga nĩ andũ aingĩ mũno matete mĩoyo yao, ona angĩ matakĩũĩkaine. Na hiti nĩ ĩrĩaga nginya mahĩndĩ, ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia. Ũguo tũtinahota kuona mĩĩrĩ, no hĩndĩ ĩyo mũthenya wa Saturday hwaĩ-inĩ kana kau gakiuma Sunday school practice iria cigĩkagwo mũthenya wa Saturday, nĩ gacemanirie na mũtino wako mena twana tũngĩ, no twana tũngĩ tũkĩhota ku escape, nako gagĩkĩnyitwo. Kĩrĩa kĩronekire nĩ guoko gating'o na mwĩrĩ mwena ũmwe ũrĩtwo gũkũ thĩa. Ũguo KWS nĩ tũramahũthĩrire mũno nĩgetha tũthiũrũrũke nao, no nĩ maracokire maratũtiganĩria, na finally nĩ tũragĩhotire kuona hiti, ona ongorwo nĩ irahotire kũra, tondũ tũtirakĩrĩ na silaha cia kũhota gũciũraga. No nĩ ndĩrera thirikari itũ, o tũrĩ o hau Maina, he honge ingĩ itararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nyamũ ta icio ciagĩrĩire gũkorwo citegetwo, tondũ ti complain ya mbere. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ mau maingĩ makĩribotwo Juja, ũhoro wa ikuũ, ũhoro wa o mũndũ nĩ arũmwo nĩ hiti, nĩ agurario, no ũgakora gũtirĩ ikinya rĩroywo. Rĩu ndarora rũhonge rũu ngona ti rũhonge rũratũteithia ithuĩ ta andũ a Juja, na no ngĩiguĩte complain ingĩ kũndũ kũngĩ, ũgagĩkora nginya njogu nĩ iragia andũ, ũgakora Wambui Mĩrĩndũ nĩ ĩragia andũ, ũgakora rũhonge rũu rũtirakĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩrĩkĩrĩria njuge my friend tũkoretwo nake kahinda karaihu mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ campaign, na nĩ mũthuri wa goro mũno, na ngwĩre mũtũri mũno ndagaga. Ya, nĩguo. Eh? Ona watũra wethaga mũthenya waku no ũgakinya, No ũkona. No ũgatuĩka kĩrĩa wendete gũtuĩka. Angĩkorwo nĩ mheshimiwa Koimbũri watuĩkire mũmbunge na mbĩtĩka ũrĩa yarĩ nene I know. na mbara yarĩ nene, twacemanagia haha na Maina tũkorania rĩu waya kuma haha ũgĩkinya haha, ningĩ nyanjie kwĩrwo ngũgĩre kamĩtĩ. No Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ anduire mũmbunge na nĩndĩratungatĩra andũ wega, na nĩ njũĩ Nĩ nĩ njũĩ. ũrakorwo ũkĩbuatĩrĩra mũno. Kĩndũ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ kwĩyũmĩrĩria nĩ kũrehaga igai rĩaku, no ũngĩteng'era rĩngĩ nĩ ũgũteng'era na wage gũkinyĩra kĩrĩa wendete. Twanjĩrĩirie campaign itũ 2010, tũgĩkinyĩra gĩtĩ gĩa MCA 2013 hĩndĩ ya katiba ĩno njerũ. Tũgĩthiũrũrũka mũno kwarĩria andũ ũhoro wa referendum, na finally tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa book of record na njĩra ya atĩ andũ nĩ matũ embrace na nĩ matũmenya mũno ground, na tũgĩkinya andũ nĩ marendĩkithia tũrũgame itĩ na my friend haha. Finally tũgĩkĩruse hĩndĩ ĩyo 2017 ĩgĩũka. Tũkĩgũa. Tũgĩcoka kuo rĩngĩ ningĩ tũkĩgwa. Kwa bahati mzuri kana kwa bahati mbaya, tukilose the former the late Wakape kũrĩa Juja, na nĩho ndakĩingĩrire gĩtĩ kĩa mũmbunge. Na ngĩgĩkenera andũ a Juja nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo kĩu, tondũ 2017 ndakĩrĩ namba 2. Na he handũ twacemanĩtie na the former governor Kabogo, ngĩmwĩra, "When number one is not there, number two will be always be number one." Rĩu tũkĩaria ũguo akĩhana ta ekuona ta atarĩ guo, no finally nĩ njũĩ nĩ etĩkirie number two can be, one, be number one. Nĩ rũgendo rũkoretwo rũ rũnene mũno, na nĩwakĩona harĩa mwarwagĩra, kĩrĩa mwarwagĩra, ona nĩ kwambatio wambatĩirio ngathĩ. Koguo of which nĩ wega gũgĩeterwo tũgũiga mũtũri mũno ndakĩagaga. Na thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũciri. Thank you. Kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwendaga twambĩrĩrie na icio cia mũthenya wa ira. Ici cia mũiyũro wa maĩ, nĩ ndĩronire atongoria nĩ mambia kuorotana. Ndaigua deputy president era counties, tafadhali rekereriai mbeca. Nao ndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Nasir na akina Orengo marauga mangai ona ndururu matirĩ mona. Tũtirĩ tuona. Na wacũthĩrĩra kuo Mombatha, andũ no gũkuo marakuo nĩ mũiyũro wa maĩ, mĩciĩ no andũ no gũthama marathama. Actually kũiyũrĩte, ũrigagwo Ngai, ĩno ĩrarĩ mĩciĩ ĩrakĩtwo, andũ magĩaka gũkũ nĩ kwarĩ na njũĩ. Eric, ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ tondũ mbura ĩno ĩratuĩka no ĩgũthiĩ na mbere, ona nĩ ĩratuĩka rĩu kũrĩa ĩtarahutĩtie ta Central kũratuĩka rĩu yao nĩ yũkĩte rĩu o ũndũ ũmwe na Nairobi. Then nĩ ũrona ta twĩharĩrĩirie wega kũng'ethanĩra kana gũthaitĩra ndeto ĩno? Gũthiaga atĩrĩrĩ, Maina, na nĩ geography tondũ ndakĩrĩ o secondary, twĩ mweri ũrĩa wĩtagwo wa monsoon wind, na rĩrĩa twekaga geography tweragwo movement of the Arabs, they would follow the monsoon wind rĩrĩa mokaga na itarũ iria ciao iria ciĩkĩragwo gĩtambaya wanyita. Na monsoon wind yanjagia mweri wa 9 all the way nginya mweri wa 2, nona koguo rũhuho ruothe rumaga Indian Ocean rũgĩũka atĩa, rũgĩũka ũũ kũndũ kwarĩ kũringwo nĩ mbura mũno fast, kwarĩ kũrĩa guothe kwĩ hakuhĩ na Indian Ocean. Na no menya Garissa me hakuhĩ nginya gũtũkĩra raini ĩyo yothe. By the way, Garissa makoragwo manyitanĩte na Mombatha, nĩ mũhaka wa Garissa na Mombatha. Garissa, Wajir, o Mombatha ĩyo, na ũgĩikũrũka ũguo ũgĩthiĩ na Tanzania, acio no nĩo a mbere a kũringwo nĩ rũhuho rũrũ. Na rũhuho rũrũ rũkaga rũkuĩte maĩ na maĩ maingĩ. Rĩu rũhuho rũrũ rũgĩũka rũkĩambataga ũguo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mbura ĩrambia kwambata nakũ tũreciragia ĩ Mombatha ĩ nĩwona ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa kwahana kurĩte. Kurĩte. Ũtukũ mũgima kurĩte, meaning kuma iyo nĩwona ũrĩa kwambia kũingĩha maĩ nĩkuo tũthiĩte. The issue is, na ndingĩenda kuga he mũndũ wĩ wrong, cause haha ti siasa, and it is very wrong atĩ andũ no mambie rĩu gũ compete in politics. Twakaga nyũmba citũ atĩa? Most andũ arĩa a Kenya, arĩa twĩ Kenya, twĩna ma semi permanent houses. Nĩ andũ anini mũno mangĩhota ku afford permanent houses in very very good areas. Andũ aingĩ makoragwo me semi permanent. Ngũkũhe example, mbura ya nene ĩngiura Nairobi ĩ, gũkũhana atĩa Kĩbera na Mathare? Nĩ tũkwambi kuga MP ndathondekete trenches. No ũkore El Nino ĩno nĩ mareharĩirie nginya gwa Koimbũri na everywhere, nĩ mareharĩirie atĩ maĩ no maingĩ. No maingĩre. Na no maingĩ. Maingĩ. No maingĩ, na rĩu mangĩingĩha gũkĩra ũrĩa twĩcirĩtie. MP ena mahĩtia marĩkũ hau? Governor? Gũtirĩ. Gũtirĩ. One, Mombatha ĩ lowland, koguo maĩ marĩa mothe maroima na rũgongo maikũrũkaga kĩ? Mombatha. Maĩ marĩa me Gĩthumo ĩ kĩanda biũ, maĩ marĩa maroima na gũkũ Rift Valley maikũrũkaga kũ? Gĩthumo. Ũre expect atĩa? Kwĩna njũĩ na kwĩna ndemu na kwĩna kũndũ kũrũgamaga maĩ, gwacokire gũkĩũma na mũndũ agĩciria nĩ mũgũnda agĩaka. Mũndũ ũcio nĩ agũtahwo ambie kuga gavana. Tuge atĩrĩrĩ, one, ministry ya agriculture, tondũ he mĩgũnda ya kũrĩmwo, nĩ ĩrorwo ndĩgakwo manyũmba. Na ruo rũu ndĩ naruo Kiambu mũno, tondũ Kiambu ũkĩingĩra Rũirũ ũthiĩte na gũkũ Gĩthũngũri rĩ, kũrĩa ndathakaga tene, ndũngĩthaka kuo rĩu. Ũkĩambata ũguo, tondũ Koimbũri nĩ arakĩmenya wega nĩ wa Juja ĩ, ũkĩingĩra Juja Karimoni wambatĩte ũgĩthiĩ Gatũndũ South rĩ, he kũndũ gwakirwo, na niĩ ndĩrauga in a positive way, kũndũ kwagĩrĩirwo kũhandwo irio, thikũ ici nĩ nyũmba irahandwo. Nĩ tũrathũkia environment kwa agriculture, nĩ tũrathũkia environment mwena wa bara kũrĩa kwagĩrĩirwo. kũgĩa bara na nĩ tũrarora nginya ministry imwe nginya ya internal security tũrore andũ maraka atĩa mĩgũnda ya andũ ta rĩu gũkũ gwa kĩrĩma. Ĩno nĩ politics kana nĩ reality? Mũgũnda nĩ wao, nĩ wa Maina wa kĩhumo. Ragaro akĩte kũ mũgũnda-inĩ wa Maina, na Maina nĩ arenda mũgũnda wake. Rĩu Ragaro ndagathamio. Justice nĩ rĩrĩ, Ragaro rĩ nĩ aka kũu wĩna mahĩtia, ndio no ũthame, no ũthame, no itangĩthama rĩ katũtangĩiguana. Nĩ issue yakwa nĩ kũrora kũrĩa rĩ deputy nĩ arathire kũratuĩka gavana marekie mbia. Angĩkorwo gavana marauga matirĩ maheo mbia rĩ, na mbia iria mabangĩire nĩ different rĩ, then thirikari nĩ ĩtige kũrũa na thirikari. The reality is there is nothing you can do about natural calamity. Ona America nĩ tuonaga ma typhoon. Nĩ tũgũthiĩ kuga atĩ senator wa Illinois ena mahĩtia tondũ typhoon? Hapana. Koguo to me it's leadership. Gũtirĩ government nene gũkĩra ĩngĩ thaa ici. Nĩ andũ maikare thĩ, andũ nĩ andũ, tuone ũrĩa tũgũteithia aya. Nĩ ta ũrĩa ici cia kĩrĩma, no ngwĩciria nĩ ũgũcoka kwarĩrĩria. Ĩĩ. Aya, thank you. O, Mosh, ũrona atĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ tondũ kwĩragwo nyeki ciambia hĩndĩ ya ndegwa ikwambia gũtuthũrana. Ĩ, nĩ nyeki. Nyeki nĩyo ĩkoragwo ĩna thĩna. Ndĩrenda kuga rũhonge rũrĩa rũthimaga rĩera nĩ rwathiũrũrũkire bũrũri-inĩ wothe na rũkiuga nĩ gũgũkorwo na mbura ĩno ya El Nino. Na rĩrĩa riboti ĩyo yakinyire, nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ iria igũthiũrũrũka igĩkaga public participation na kũ identify kũrĩa andũ mangiumĩrĩrwo nĩ munĩko wa maĩ, na heane ũhoro ũcio na njĩra ya gwitũ Juja. Ũrĩa twekire, nĩ twacokereirie administration na tũgĩkorwo tũgĩthiũrũrũka nao matũra-inĩ marĩa tũreciria maĩ no makorwo magĩkora andũ, na ngwĩciria ũndũ ũcio wakĩagĩrĩire gũgĩkwo Kenya yothe kana kũrĩa guothe kwĩna ũhoro ũcio wa kũrĩa kwa identify-irwo nĩ gũkũgĩa na mbura nene. Ngĩenda kuga ithuĩ gwitũ nĩ twathiũrũrũkire na tũkĩgeria mũno mũno gũtema drainage hamwe na community oho, na tũkĩmenyaga biũ atĩ county government kana county government ya Kiambu nĩ ĩhe mbeca cia kũhotithia gũkĩhonokia andũ kana kwenja drainage iria ikũhotithia andũ kana maĩ kweherera andũ. Ithuĩ gwitũ twahũthĩrire andũ kĩũmbe. Njokerie ngatho athuri me harĩa hetagwo Ebenezer. Nĩ menjire mũtaro mũriku mũno na nĩguo ũhonoketie gĩcagi kĩu kĩa Ebenezer wa gũte maĩ. Oho nĩ ũgĩthiĩte ũgĩthikagwo nĩ kĩguo o ũrĩa mbura ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga. Ũguo ti wĩra wakĩrutirwo na njĩra ĩna hinya mũingĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũgĩkora andũ mahũthĩra moko, na korwo rĩngĩ nĩ tũgũkĩhetwo mbeca nĩ thirikari tũngĩhũthĩrire itinga na rĩgĩkoroge mĩtaro ĩyo yage gũthikĩka hĩndĩ ĩrĩa mbura yagĩa yatuĩka nene. Ngĩenda kuga administration itũ ya Juja nĩ yarutire wĩra mwega mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrambĩrĩirie, kũrĩa gũtaragĩkinyĩte kwenjwo drainage kana kwenjwo mĩtaro, nĩ marathire kuo na marera andũ mambe mehere. Kũrĩ andũ meherete, andũ harĩa kũrĩa Juja Farm gwĩ kũndũ kwarahaga mũno, na kũrĩa Juja Farm nĩ kũndũ kũigananu, na andũ acio nĩ mathamĩte mĩciĩ yao. Ũguo gũkinyĩria hau ithuĩ harĩa tũkinyĩte Juja, tũtitete muoyo wa mũndũ ona ũmwe nĩ ũndũ wa mũihũro wa maĩ. Ũguo ngauga korwo sub county kana constituency iria ingĩ nĩ irahũthĩra idea ta ĩyo kana kũ advise andũ mbere gũtanakinya kũgĩa na mũihũro, rĩngĩ tũtingĩrĩ na thĩna mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩmũrĩke bũrũri wothe na ũrĩa ũkĩhana ũhoro wa mũihũro nĩ atĩ national government kana leadership ĩrĩa ĩkuo hamwe na county government, ti kahinda ga kuorotana, nĩ kahinda ga gwetha solution, tugerie kũhonokia andũ aitũ, tũhote kũmeheria ũru-inĩ, tondũ mbura ĩno ndĩkĩte, mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa rũhonge rwa rĩera rũrauga, na nĩ wega andũ arĩa matigarĩte maigwo kũndũ matangĩkinyĩrwo nĩ maĩ, na makĩria ona mĩtaro ĩyo ka nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũkĩenjwo. Makĩheo irio cia kũrĩa tondũ andũ aingĩ nĩ matete mĩgũnda yao na njĩra ya mũihũro, ũguo magakorwo matirĩ na irio. Nĩ ndĩronire our deputy president mũthenya wa ira akĩrekereria irio nyingĩ mũno cia gũtwara na gũkũ Eastern na na kũrĩa kũngĩ kũgomeirwo nĩ mũihũro. Na nĩ wĩra mwega, no no ngiuge ti kahinda ka governor na president kana na leadership kuorotana. Nĩ kahinda ka mũndũ ahũthĩre hinya ũrĩa enaguo na ahũthĩre resources iria enacio tũhote kũhonokia mĩoyo ya andũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ tũngĩgĩrorera tuge atĩ twetereire national, national nayo yuge yetereire county, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ aitũ makĩangamia na makĩona ũru. Ũguo tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe, tũhonokie mĩoyo ya andũ tũtekuorotana. Ĩĩ. Nĩ ngoragwo ndĩ na gathĩna kanini na andũ a na haha North Eastern, na nĩ ndĩmaiguagĩra tha, tondũ especially rĩu nyeki nĩ niĩ rĩu nao aingĩ tiga rĩu leadership, nĩ tondũ andũ acio kwara nĩ baba njũru, kwaura nĩ Kuoma. baba njũru. Kuoma. Ta rĩu thaa ici mataũni tũrĩ nĩ kwaraha marahĩte maĩ, no thutha wa mĩeri igana ũna tũkũigua ningĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ũmagaru. Eric, mbeca andũ aya nĩo maheagwo ni njũĩ mbeca iria nyingĩ, koiguo nĩ agũtũtarĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũrata makoretwo makĩhũthĩra resources iria makoretwo mene, especially ma governors. Nĩ wega rĩmwe tũkaga nginya kũ point thirikari thũ kwĩna nginya ministry ya maĩ na maũndũ macio mothe na ya ũrĩmi. Nĩ ũrata makoretwo makĩhũthĩra kĩrĩa makoretwo makĩona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nawe mũrori no ũkorwo igia mũhwa waku ũrona thĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugaga kwaranire kwendana no ti gwĩtua cira. Mũthĩ ngwĩciria Koimbũri nĩ kũgũra nyama, ndaigua ndahangwo nĩ. Aya, paybill. Na nĩ birthday. Nĩ birthday. Aya, Nĩ keki. Ndĩna mbeca ciringi 305,000 na 10,000 kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, ũtũme ciringi 99 tu nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 305,000 kana bonus ya 10,000. Paybill number nĩ 137171, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 305,000 kana bonathi harĩ andũ kĩhĩri ya ciringi 10,000. Ũtamerithĩtie ndakĩrĩ atiga kũhanda, tũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka witũ. Eric, tũke harĩ we igũrũ rĩgiĩ kũrĩa North East. North Eastern rĩ, gũtikinyĩte desert ta Namibia kana Botswana kũndũ ndanathiĩ. Botswana rĩ, population ya Botswana nĩ andũ mirioni matikinyĩte 10, mangĩthiĩ mũno rĩ nĩ mirioni 6 as of now. Namibia rĩ, akuhĩ country ng'ima ĩkoragwo ĩ desert, no ũngĩthiĩ kũu nĩ atongu mũno. Ũngĩthiĩ South Africa rĩ, akuhĩ nuthu ya South Africa nĩ desert, nĩ ũrĩa tũtamenyaga, tondũ yumĩte ũguo Botswana ĩkoraga ĩikũrũkĩte nĩ ũĩ ũguo Koimbũri, mwena especially mwena wa Cape Town. Kũu nĩ kũndũ ndanathiĩ, ta rĩu Cape Town mwena wa Stellenbosch, na kũu Stellenbosch nĩ kũmũ piũ kũhana rĩu Garissa, no nĩ gũthiaga wega mũno maũndũ ma ngirigaca. Ũrĩa tũngiuga rĩ, ti wendi wao, nĩ wendi wa kĩndũ tugaga historical injustices, tondũ kũu nĩkuo no ririkane 1965 nĩ kwarĩ na mashifta war all the way kuma hau Mawagala massacre. Gũkoretwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo instability, security na political instability quite a long time. Na no ririkane rĩrĩa marĩ na first referendum ya gũtũma mendaga rĩu methamie maume Kenya, meĩte corridor ĩyo yothe ĩthiĩ Somalia, no no gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire, magĩikara Kenya, na hau nĩho shifter yanjĩirie. Kuma hau rĩ, andũ aya nao socially rĩ, nĩ andũ arĩkũ? Ti andũ a kũrĩma, nĩ andũ a mahiũ, ng'ombe na mbũri na ng'ondu, na ti andũ makaga nyũmba permanent, na nyũmba ciao nĩ cia gũthamia. Ũmũthĩ egũkua ta carpet ĩno, amĩkũnje, ĩyo nĩ nyũmba, amĩigĩrĩre kĩrĩa-inĩ, athiĩ handũ hangĩ. No ũthiĩ kũndũ ta North Ho. North Ho yarĩ constituency yarĩ nene mũno gũkĩrĩ any, even up to today gũtirĩ constituency nene ta ĩyo up to today, no ĩna andũ igana. No ririkane tũkĩaria ũhoro one man one vote one shilling, gũgĩongererwo 1 kilometer. Reason ya kuga ũguo nĩ rĩrĩ, Kenya rĩ, tũtige kuga o Kenya ĩngĩ tap kĩ kuma handũ hetagwo arid, nĩ maũndũ maingĩ ma agriculture Kenya ĩngĩ tap. Na ĩngĩkũria kũndũ kũu na ĩkũrie meciria mao, tondũ thaa ingĩ nĩ wendaga kumia Koimbũri haha ũmũtware Amerika, acoka mũtugo arĩ naguo he kamũtugo gace gacenjia. Kĩrĩa ndagĩrĩire kuga nĩ rĩrĩ, o ũrĩa andũ mathiaga magĩthiaga, nĩ mathiaga magĩcenja. Magĩcenjagia. Ũgĩkũyũ wa tene ti wa rĩu, na a Kenyatta mangĩũkĩra no marigwo, hĩ, ĩ ciana ici nĩkĩ thikũ ici ciĩkaga ũũ? Nĩwanyita, maũndũ mathiaga gũcenja nĩ ũndũ wa industrialization. Andũ aya tũngĩmateithia na ngirigaca, tuge rĩu nĩ tũkũmateithia kũrĩma ikwa, cassava, nona cassava. Mĩanga. Mĩanga, cassava. Ũngĩthiĩ Nigeria, Nigeria is the highest producer of cassava in the whole world. Wanyita? Na rĩu rĩ, cassava yendaga kũndũ kũmũ, secondly electricity, thirdly maĩ. No uge central kwĩ maĩ, no central gũtirĩ maĩ. Maĩ me kũu kũndũ kũmũ, tondũ maĩ mathiĩ kũu nĩ ũndũ wa mũthanga ĩ, maĩ marikaga thĩ. Koguo rungu gũkũ kwĩ maĩ maingĩ, no haha nĩ homũ seriously. Na ũngĩenda kũmenya, mathiaga magekwo na moko, maĩ mageka atĩa? Magakunũka. Koguo kwĩna maĩ, tũngĩtapu maĩ macio mao rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna maĩ maingĩ mũno. Problem itũ nĩ rĩrĩ, tũmaroraga in their ũrĩa twĩroraga, tugaga ithuĩ rĩ, nĩ tũgwaka kanyũmba, ngucie maĩ, njake thukuru. Social life yao ti ĩyo. Social life yao nĩ ithuĩ tũngĩmateithia gũcenjia. Koguo tũtige kũmatiganĩria. Ũrenda kũnjĩra, Mr. Koimbũri, Kenya tũtingĩrĩma kĩndũ gĩtagwo grapes No na tũthondeke waini? Nwanyita, matunda maya maumaga Israeli matingĩrĩmwo kũu? No marĩmwo. Koguo nĩ ithuĩ tũngĩmateithia, tio mangĩteithia. Haya, tũtue hau Eric arĩ mũheshimiwa, na ndĩrenda tũtegere nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ũhoro wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Twĩna leadership ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya county, ona tũkĩragwo Eric o ũguo ngĩmũnyitaga nĩ atĩ ngwĩciria mathuraga andũ athomu oro nao. Mũno. Mũno, Mũno. Na tondũ mathuraga andũ athomu rĩ, mbeca iria monaga nĩ nyingĩ, kana ndĩrahenania, mheshimiwa? Nĩ ũhoro wa ma. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere na nĩ atĩ andũ acio nĩkĩ gatũmatware Amerika ũguo Eric arauga kidogo? Eric Eric ena idea na nĩ njega mũno ĩyo ya andũ ana gũkũ kĩanda. Magakiuga, arakiuga andũ acio kĩndũ kĩrĩa kĩmagia nĩ gũkorwo matiumagaraga mũno kana matiracererwo mũno. Na kĩrĩa kĩngĩtũma ũteithie andũ nĩ kũmenya mathĩna mao. Na ngwĩciria ithuĩ no tũgĩikare gũkũ nyũmba-inĩ cia mahiga na twĩcirie andũ othe magĩrĩire gũikara nyũmba Gũikara cia ũũ. mahiga, of which tiguo. He mũndũ ũngĩtwarĩra nyũmba ya mahiga arigwo nĩ yake, tondũ ũngĩ wĩra wake nĩ kũrĩithia, na andũ marĩithagia nĩ nĩ andũ a gũthama thama. Ũguo nyũmba ciao itiagĩrĩire gũkorwo ciĩ permanent, tondũ mathiaga kũringana na kũrĩa nyeki ĩrĩ, na mũtũrĩre wao nĩ ũcio na ndũngĩhota kũmacenjia. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩcenjia andũ acio, o ta ũguo Eric auga, nĩ andũ aya to identify ongorwo nĩ mĩgũnda ĩyo yao, ona no ĩkwo irrigation, kũrĩmwo indo iria ingĩkũra kũndũ ta kũu. Ũguo tũrauga ũhoro wa cassava, na hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũkũ Maina no aiguire ndahutia ũhoro ũcio ngiuga ta rĩu kũraura, kĩrĩa kĩngĩgiria andũ macoke bara mĩrũrũngano-inĩ nĩ andũ gũ keep busy na andũ gũkorwo nĩ marona kĩrĩa magĩrĩire kuona, tondũ Kenyans ti agũta. Kĩndũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩragia Kenya gũkorwo andũ mena thĩna nĩ gũkorwo mũndũ ndaremenya, na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũcio emenye nĩ kũ enlightenwo. Ta rĩu tũthiĩ kuo tũmathomithie ũhoro wa kwenja maĩ, ũhoro wa irrigation, nĩkĩ kĩngĩkũra gũkũ, andũ arĩa mathimaga tĩri mathimathime mamenye nĩ no gũkũre cassava toguo Eric arauga, no gũkũre ngwacĩ, no gũkũre kĩrĩa kĩngĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkore ng'aragu ĩrĩa mugaga atĩ ĩna kũu Ndĩrĩ ho. Eastern gũtirĩ. Nĩ mahota kũgĩa na indo maratũrehera na ithuĩ tũkagĩa na indo tũramanengera. Ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ wonaga rĩngĩ tũgĩkũria indo ta mbembe, mboco, no ũkore kwao gũtingĩkũra indo ta icio. No ũkore nĩ twagĩa na barter trade, ũndũ tũracenjania indo iria o mangĩkũria na iria na ithuĩ tũngĩkũria. Aha, hau rĩ, hau wagwetera hakumĩra bara rĩ, nĩ wamenya nĩ tũra nĩ kũratuĩkire gũgũcokwo nĩ ũguo. Gĩtareke ngwĩre Maina, na niĩ nĩ njũĩ wega atĩ ũtarĩ thirikari-inĩ ndũiganĩire, ĩ tondũ nĩyo wethaga. Tũkĩambĩrĩria Eric akwĩra atĩrĩrĩ, haha Ndarĩ arakinyanĩria, ndarĩ araikarĩra, no are No no aretha. Na njĩra nguhĩ, nĩgetha one rĩ, no eheririe ũrĩa wĩho, ĩ tondũ gĩtĩ kĩu gĩtirĩ vacant. Eric, gĩtĩ kĩu ũretha kĩna mũndũ ũikarĩire, nake mũndũ ũcio ũikarĩire rĩ, ndangĩgũthaitha mũno nĩgetha agĩtũre gĩtĩ-inĩ. Egwĩka kũringana na ũrĩa ũgĩ wake ũigana na ũrĩa areciria nĩguo arakenia Wanjikũ naguo nĩgetha agĩtũre ho. No nawe ground rĩ, korwo nawe ũngĩkenia Wanjikũ ona gũkĩra mũndũ ũrĩkũ, nĩgetha mũthenya ũrĩa gũgakinya nĩ gĩthurano rĩ, andũ magakiuga, "Reke tũcenjanie ũyũ na Eric." Rĩrĩ rĩngĩ ũgĩkore nĩ wagĩikarĩra gĩtĩ, na waikarĩra gĩtĩ, thũ nĩguo cingĩhaga nyingĩ mũno, nĩguo ciũkaga nyingĩ, ĩ tondũ nĩ irakĩbatara. Itĩ cia bũrũri wa Kenya ciatuĩkire ta kĩndũ kĩragucanĩrio whether nĩ gũkorwo ũrutĩire andũ wĩra kana andũ marutĩire wĩra. No nginya kũgĩe na andũ maragũ challenge, na no nginya wĩtĩkĩre gũ-challenge, tondũ rĩrĩ ũrenda ũngĩa challenge. Ta rĩu, a good example, niĩ nĩ mũmbunge Juja, ndĩratongoria kura 100, 135,000 iria cinyumĩte thutha. Ũrenda kunjĩra thĩinĩ wa andũ acio othe niĩ nĩ ndĩrarĩ mwagĩrĩru kũmakĩra? Si kuna watu wengine? Ũguo njagĩrĩire kũmenya andũ acio no nginya makorwo makĩbuata kura yao, na no nginya makorwo makĩmenya kura yao nĩyo gĩtĩ kĩu ĩikarĩire, na kwĩ na andũ aingĩ mũno mangĩgĩa na interest. Ũguo ndũngĩmarigĩrĩria, ndũngĩrigĩrĩria andũ gũthiĩ bara mũrũrũngano, ndũngĩrigĩrĩria andũ gwĩkĩra thaburia mũtwe, ndũngĩrigĩrĩria ona ndũrĩ ũndũ ũngĩmera. Ta rĩu nĩ ngwĩhũrĩire our deputy president, ona ongorwo tũtinahota kwaria nake, ndĩ handũ ga clip karathiũrũrũka karauga atĩ angĩkorwo inyuĩ nĩ mũrona ta he ũndũ mwega tũngĩka rĩ, mwagĩrĩire gũka metha-inĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ, economy ĩno ya bũrũri tũngĩmĩcenjia na njĩra ĩrĩkũ, handũ ha gũthiĩ mũrũrũngano. No rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ, ona moka, tondũ makĩrĩ kuo, ithe tũtirathurire gatimu ga Icũng'wa na Kalonzo, nao maratinda harĩa Bomas magĩcira, makĩrĩa mbia citũ. Makĩrĩa mbia citũ. Ũma nĩ atĩ mũrũrũngano ũyũ no marehĩta nĩ megũcoka. Ũguo ona kũmeta round table-inĩ our deputy president, ti atĩ nĩ mũkũiguithania, megũka kũrehe proposal ciao, ingĩ ingĩhotekeka na ingĩ itangĩhotekeka, na the end of the day no marĩona mũtina ĩ tondũ kĩrĩa marenda nĩ gĩtĩ kĩu mũikarĩire. No nginya twĩtĩkĩre kũgĩe na opposition, no nginya twĩtĩkĩre kũgĩe na andũ maratũrũnga nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Na plus ũngĩaga gũcharĩnjwo maina, ũngĩaga mũndũ ũrakwĩra ndũreka wega, ũgũtũra wĩkaga ũru ũgĩciragia nĩ ũreka wega. Kaba wĩrĩtwo ndũreka wega nĩgetha ũgathiĩ ũcenjetie na mahinda. O toguo twambĩrĩria kwaria ũhoro wa andũ a Eastern, tũkauga nĩ magĩrĩire kũheo andũ mara mathiangĩte, nĩ magĩrĩire gũthomithio ũhoro wa kũrĩma, nĩ magĩrĩire kuonio tĩri wao ũngĩkũra kĩ, nĩ magĩrĩire those challenges. Nĩ megũthiĩ ma mohĩgĩte na rĩrĩ rĩngĩ ũgĩkore onao nĩ makindĩria na nĩ magĩa na mũtũrĩre wao matekũrũra mũno. Ĩĩ. Eric, nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ tondũ nĩ twaiguire nĩ kwagĩa na mĩario, rĩu tũcokete kũigua mathireti, tũkaigua hihi mwaga gwĩka ũna nĩ tũgũcoka bara. Thirikari nayo ĩkoiga gĩkorwo kĩu nĩkĩo twamũcoke bara rĩ, mũngĩrathiĩte ira rĩu rĩ, na mbia citũ no iramonyorwo kũrĩa. Ruto aroigire wega mũno atĩ nyũmba no nginya ciakwo. Na reke ngwĩre, brother, bara is an option, na bara nĩ gũthio, nĩ gũthio. Andũ makarũrũngane? Ĩni. Nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkũma stop? Nĩ ũndũ wa maheni marĩa manaugwo. Maheni ma mbere atĩ twaingĩra nĩ tũkũ make sure maica manyu nĩ mekwagĩra. Ndenda mũkenya ũmwe ũkuga maica make nĩ magĩrĩte mũno kuma Ruto aingĩra, agĩko to aheci ma kũimbũria aya maica mao magĩrĩte. Ĩĩ. Ngũkiuga ũguo nĩ ũndũ rĩrĩ, mheshimiwa aingĩra ena nyũmba ya ena nyũmba hakuhĩ ya burĩ, ena ngari ya burĩ, no anyita ena indo ciandĩkĩtwo thirikari-inĩ ekũheo. No rĩu rĩ, kĩũria gĩa kerĩ, mekwaga kũrũrũngana nĩkĩ, angĩkorwo kĩrĩa tũrona nĩ andũ gũtuonia nda na andũ nĩ kũhũta marahũta? Budget ya State House ĩ ĩrambatio nĩkĩ? Ĩranenehio ũguo nĩkĩ? Nĩ ũndũ kĩ? Nĩkĩ mareka different na Uhuru? Kĩũria kĩhũthũ, budget ya deputy president Ĩranenehio ũguo nĩkĩ? Budget ya mũtumia wa president, mũtumia, I mean, nĩkĩ mareka differently na arĩa angĩ? Na difference ya mwaka, mĩaka ĩrĩ rĩ, Kenya difference onokorwo nĩ inflation, inflation nĩyo ĩkĩrĩ nene atĩa ũndũ nĩ tũkũ double budget ya State House? Nĩkĩ kĩu kĩnene kĩrekwo? Aya, wa kerĩ, mbia icio tũraigua ciroka nyingĩ tondũ thaa ici tũhoete 2 trillion, nĩkĩ ireka? Nĩkĩ tuonete mbia icio cigĩũka? Na nĩguo cigĩũkire, tondũ rĩu nĩ tũraheo nginya 2 trillion by mweri wa gatandatũ next year. Koguo by mweri wa gatandatũ next year tũgakorwo tũhetwo 4 trillion. No na tũtigĩtie Uhuru 2 trillion kwa mĩaka 10. Uhuru ahoire 6.7 trillion. Ũyũ by next year mweri wa gatandatũ tũgakorwo twĩna tiririoni cigana? 4. 4. Tũgakorwo tũtigĩtie Uhuru 2 trillion na bilioni 700 kwa mĩaka 2. Yangĩkinyia mĩaka 10 agakorwo akinyĩtie 16 trillion, ũngĩhũra mathabu mega, tondũ kĩrĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũgĩ, No ndahĩtũkĩte Deputy President thukuru. Arakiugire atiriri, mũra expect atia mess ya mĩaka 10 tũmĩthondeke Mesi yao na mwaka mesi ũmwe? Yao arĩ MP wako, arĩ MP wako wa Nyĩrĩ, kwanja taũni nene ĩtagwo Karatina nĩ yake nginya rĩu. Arĩ MP wa Jubilee, ndarĩ wa ODM. Deputy, arĩ deputy wa kĩama kĩrĩkũ kĩa ODM? Arĩ chairman wa magavana ũhoro-inĩ wĩgiĩ economy, na nĩ ametaga kũrĩa gwake agaikara na magavana mothe magĩplan economy yake ya makaunti, kaplanaga kĩa kĩu atoĩ mecio ndarĩ, matiarĩ part of them. Icung'wa ũyũ tũrauga na ũrĩa ona nĩ ndĩreterera nyamũ ĩno Icung'wa arenda kũrehe atĩ state capture, matwĩre atĩrĩrĩ, nũ warĩ mũnene wa kũhĩtũkia indo mbunge? Kanini kega arĩkũ? Ndarĩ gĩtĩ-inĩ, ndarĩ we mũnene wa maũndũ maya mothe. Icung'wa mwenyewe arĩ ha? Ndarĩ ho. Karenda gwĩthuthuria, tũrenda tũreherwo indo icio tũkĩmenye. Koguo nĩ matige gũtũthakĩra mĩnyonyo na gũtũhenia. Angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra, tondũ nĩ maremetwo nĩ kũhenia andũ na kuoya mbia nyingĩ na maũndamano mekũrehwo nĩ ũndũ wa maũndũ manini ta maguta. Maguta maya marerehirwo atĩa? Meri ĩkuma atĩa? Reke ngwĩre. Kũratuĩka Raila nĩ aramenya. Ndanahaica ndege. Ndege ĩgĩthi kuma haha kũrĩa ĩrathiĩ, nĩ makoragwo merĩtwo ndege nĩyo ima, na ti rĩmwe ndanahaica ndege, brother. Na ndege nĩ ĩgĩthi gũkinya handũ fulani, stopover, ĩyo ĩtagwo stopover, nĩ yagĩkinya Heathrow kana nĩ Schiphol, France, nĩ yarũgama ĩ on its way to kĩ, to America. Nĩ menyekaga ndege ĩyo nĩ yarũgama handũ fulani, nĩ gũcoka ĩthiĩ ũguo. Na ũngĩenda kũmenya, ndege ya KQ ĩrĩa yumire Kenya ĩkĩamba ĩgĩthiĩ kũrĩa yathiaga, by the time ĩgĩkinya kũrĩa Britain yarĩ nyite, tondũ yagerire njĩra ĩtagĩrwo kũgera nĩgetha ĩkĩmenyeke ĩno yakĩgera ũguo atĩa. Koguo gũtirĩ meri yumaga kũrĩa yumĩte ĩkuĩte mĩrigo Kenya ĩterĩtwo meri nĩyo ima na mũrigo wanyu. No waheanire rũtha rwa meri? Ona mbathi ya Gĩthumo ĩkiuma haha, Easy Coach ĩgĩthiĩ Gĩthumo, Easy Coach ya Gĩthumo office nĩ meragwo nĩ ya kũra. Andũ arĩa manathiĩ long distance, ti kuma haha nginya Thĩka kana kuma haha nginya Ruiru, harĩa matatũ ĩgũthiĩ ũrĩa ĩgũthiĩ, distance nene na imwe nĩ important mũno, no nginya communication ĩkorwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, no waheanire tender ĩno ya maguta? No Raila no waheanire LPO ya kũgũra maguta? Tondũ ndũngĩka biacara na thirikari hatarĩ LPO. Ũngĩrwo thirikari nĩ ĩrenda thate ĩno rĩ, thaa ĩno ĩheo ma MP mothe ta ũrĩa maheirwo manyamũ maya ma laptop maya rĩ, yarĩ LPO ĩkĩhĩtũkio, ũgĩthiĩ ũkĩoya LPO ĩyo nĩgetha ũthiĩ wethe financing. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, LPO ĩno yoimire kũ? Koguo nĩ Raila waheanire? Koguo obici ya Raila no ĩheane LPO? Maguta akĩrĩ ma Raila? Koguo obici ya Raila nĩ yandĩkire LPO, ĩkĩnengera mũtumia ũyũ, mũtumia akĩgĩra maguta. Koguo obici ya Raila no ĩheane direction ya meri yũke hatarĩ thirikari kũmenya? Thirikari yamenya maguta nĩ moka ĩ, angĩkorwo maguta nĩ ma Raila rĩ. Makĩmoire nĩkĩ? Koguo Raila nĩ akoragwo na hake ha kwanĩrĩria Ũrona tarĩ maguta kĩrathiĩ na mbere. Mĩnyonyo. Eh. Akĩrĩmo maguta maya tũratũmĩra akĩrĩmo. Me mao. Niĩ ndiũĩ nĩ mao, no Chirchir na Murkomen na thirikari nene. Ti mũthuri ũyũ. Thirikari nene ona akorwo ndoĩ. Thirikari nene Nĩo moĩ. Oh. Ĩ. Nĩo moĩ. Aya. Na nĩ matwĩre maguta matige kũingĩrĩria Raila. Maguta nĩ mao, na angĩkorwo he kĩrĩa gĩathire na mbere, kĩũria nĩ rĩrĩ, o ta ũrĩa tũragia 50 billion cia Hustler Fund kũrĩa cioimire rĩ, no kuo 17 billion cia maguta ciumĩte, tondũ cia Hustler Fund tũtierirwo kũrĩa cioimire. Na nĩ twĩragwo under article ya finance, article nĩ ũrĩa itoĩ, he handũ hetagwo disclosure, wagĩrĩirwo kwĩra andũ kũrĩa waruta mbia na ũrĩa wacihũthĩra na ũrĩa mbia ici ikũmateithia. Kenya ĩno ndĩrĩ disclosure. When president goes to parliament gũthoma ũrĩa twaruta wĩra, agĩrĩirwo nginya kũ disclose rĩrĩa twareherwo kĩrĩa ĩtagwo kĩ bill ya mwaka mwaka ya mbia. Ta rĩu tondũ amendment bill ĩno ĩroka, twagĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, tũrathiĩ mwaka wa kerĩ, na mwaka wa mbere twahũthĩrire mbia ici, ici nĩcio ciatigarire, twekire ũũ no ũũ no ũũ, ta ũrĩa gũkũ gwĩkagwo county, iria ciatigara itwaragwo kũ. Oh. Gũkũ tũthomagĩrwo ona gũtirĩ kĩndũ twĩragwo, ona mea mbia cia Kenya itirĩ ciatigara. Aha, ithiraga ciothe. Aya, Kana Koimbũri nĩ ũraigua mbia cia Kenya itigarĩte Reke twambe ta ũrĩa cia county itigaraga igacokio? Reke twambe tũkire nĩgetha tũgĩcokereria mheshimiwa Koimbũri akorwo ngĩmũnengereria mwaro, nĩ tondũ ndĩraiguire deputy president mũthenya wa ira akĩaria ciĩgiĩ thirikari ĩyo ĩngĩ na marima marĩa menjirwo. Ĩrĩkũ? Eric arauga atĩ marĩa mwenjete ona ti huko ĩngĩthikwo hau, atĩ nĩ kũru makĩria. Ndĩrenda tuikĩrie nĩgetha tũcokererie, ngũnengererie mwaro tũgĩcokereria na ngũmenyithie tuoka nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩa 300,000 nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ wĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwarĩge kiugo Kameme, wĩkĩre 99 nĩgetha ngũne 300,000 kũrĩ andũ makũhotana bonathi ya ciringi 10,000. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Twĩkĩrie, nĩ tũracoka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Akili, akili, ũyũ nĩ akili ena thirĩ. Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo, nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili, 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 akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria. Enea enyera, e e e enyera, gunea geciko, gu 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 geciko. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku u u u u u u cukuru cukuru. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili, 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 akili. No hena ũndũ ũmwe wa thĩ. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwirori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũka Tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire, tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai aranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Well, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria twagĩcokereria na nĩ gũtiria tũratiriha ndereti. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ithuĩ na tugakwara nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Nĩ mũndũ ũretwo nĩ Haisea kana nĩ Haisea Kibe, thengiũ mũno makĩria. Maina na Hassan, thank you. Mũrũgwĩtwo Manoa Georgia, thank you mũno makĩria. Mũrũgwĩtwo Jen Daiga wĩ mĩtambo-inĩ, nake ũcio ũngĩ egwĩtwo atĩa ndĩmwĩte? Ũretwo atĩ Mwai ũrauga ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Tũthiĩ ũcio ũngĩ nake egwĩtwo atĩa? Kim Muhabo, thengiũ, ũrauga hapo sana. Mũndũ wetwo John Mwas ũrauga kabisa mbere njogu, thengiũ mũno makĩria tondũ inyuĩ mũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra na ithuĩ. Reke nyambe nengerane mbeca na nĩgetha hau na hau tũkorwo tũgĩgĩthiĩ nengererie mwaro mũhecimiwa, tũkorwo tũgĩgĩthiĩ tũtirihĩte na ndakwĩra ndĩna 300,000 kũhĩtũkĩra 137171. Arega kiugo Kameme, ciringi 99, 137171, kiugo nĩ Kameme, ciringi nĩ 99. Nyambe nengerane mbeca ici. Mũhotani witũ egwĩtwo atĩa? Aretwo Sara Mwihaki, namba yake ĩrigĩtie na 695. Mwihaki, Sara. Kwerwo atĩa? Kwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kangemi. Nĩ atĩa wĩkaga Kangemi? Njendagia nduka. Okay, kwandĩkwo kana yaku? Yakwa. Ah, we wĩ chonjo, wĩ gasonko kiasi, eh? No kũgerageria. Ah, okay. Ndĩrenda gũkũnengereria ciringi 300,000, nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Ngai ĩ. Oi, mathengio ma. Karibu sana. Thengiũ, thengiũ. Rĩu Kangemi ũmũthĩ nĩwe ũkwaria, ũmũthĩ nĩwe ya usikubali yeye mwingine aongee. Ah, ndingĩhutĩka, ndingĩhutĩka. Thengiũ mũno makĩria, no tũgeithanĩrie. Sawa, thengiũ na mũrathimwo mũno. Oh, amen. Thank you Sarah Mwihaki, nĩwe mũhotani witũ kuma kũrĩa mwena wa Kangemi, Kangemi ya Nairobi. Na reke tũcokere gũkũ studio. Mheshimiwa Koimburi, nĩ waigua Eric ũrĩa aroiga. Aroiga atĩ no thirikari nĩyo ĩraheana itũmi oro ciothe cia gũtũma andũ makorwo makĩgwa bara. Ndenda kwambĩrĩria hau Eric atigĩra, njuge nĩma ũhoro wĩgiĩ maguta. Maguta nĩ marĩrĩirio mũno na njĩra nene mũno, na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga, ithuĩ nĩ tũretia freedom harĩ Anijeri ũrĩa ũrageria kũhana ta egũtunywo maguta make ma birioni 17. Mũtumia ũcio nĩ mwonjoria woma, na thĩinĩ wa Mount Kenya region twĩna andũ ta acio aingĩ mũno mena mbia ciao, mararuta biacara cia nja ya bũrũri makĩrehaga indo gũkũ Kenya kana ona rĩngĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Njuge Eric, ngũ correct, ngwĩre maguta mau Njeri asafirishaga ti ma kwendio bũrũri wa Kenya, matwaragwo Uganda na Sudan, ũguo matiarĩ ma gũkũ Kenya. Nĩ kũhaijakwo. Nĩ kũhaijakwo. Na niĩ Maina, nĩ ũkũririkana rĩrĩa njĩrĩga haha ngĩtĩra andũ ndumo ngamera thiĩi mũgoka tũcire ũhoro witũ wa kĩrĩma, thiĩi mũgoka twarĩrĩrie ũhoro wa rũrĩrĩ, ngĩgeria gũkũria talent iria andũ menacio cia wĩini. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ndarũgamire ngĩra andũ ũhoro wa cartels, ngiuga mĩici nĩ mĩingĩ mũno, na njuge president nĩ erĩga kũrũgama akiuga mũici ehererie andũ na maũndũ make amenye nĩ matatũ, either athiĩ heaven kana athiĩ kamĩtĩ kana athame Kenya. Na maũndũ mau nĩ maũndũ meho atĩ kwĩna cartels aingĩ mũno me thĩinĩ wa poti citũ na kũrĩa kũngĩ mĩrigo ĩracuka nginya iwanja cia ndege, marageria kũ hijack na kũhihinya aruti a biacara arĩa matũrĩte na biacara ciao na arĩa marakĩruta wĩra ta ũcio wa maguta wa mũndũ ũgwĩtwo wa Nigeria. Ngauga ithuĩ ta ambunge a Mount Kenya Region nĩ tũretia freedom harĩ ũruti witũ wa wĩra kana wa andũ aitũ rĩrĩa mararonjoria, nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩrio na tũtige kũgeraga njĩra ndaihu tũgĩetherera nũ mwene maguta. To nginya gũkorwo atĩ nĩ mũkabira ũngĩ tiga mũgĩkũyũ ũngĩkorwo na maguta, atĩ mũtumia ũcio mũkamũrora mũkamũtharau nĩ ũndũ wa age yake kana nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake, mũkarora mũkona no mũmũtunye indo ciake. Ithuĩ nĩ twagĩrĩire kũrũgama ta andũ a Mount Kenya Region tuge andũ aitũ maheo freedom ya kũruta wĩra, bora tũkĩrute wĩra na wĩigĩrĩrĩki, tũkĩrĩhe igoti rĩrĩa rĩrakĩbatara kũrĩhwo rĩrĩa ũrasafirisha indo kana rĩrĩa ũrakiriĩrwo kũrĩa poti. He magoti maingĩ mũno makĩrĩhagwo mĩrigo hĩndĩ ĩrĩa yagĩkinya, na twĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere, no tũtikaheo value ya kĩndũ twanjie kwĩrwo kĩndũ gĩkĩ kĩna mbia nyingĩ mũno, ndwagĩrĩire gũkorwo nakĩo, ũrarutire mbia kũ? Ciũria ta icio tũtiagĩrĩire kũrio. Mũtumia ũyũ ũngĩmũthuthuria mũno kana ona ũngĩbuatĩrĩra rũgano rwake mũno, to maguta maika akoragwo agĩsafirisha, nĩ akoragwo akĩgũra mũcere, nĩ arehaga na gũkũ mũcere kuma thĩ cia nja, ahetwo marũa nĩ thirikari, na nĩ akoragwo akĩruta biacara ingĩ to cia maguta, ona mbembe nĩ arehaga. Ngenda kuga to mũtumia ũcio nĩ tũmũrĩke biacara citũ na tũheo gĩtĩo, tondũ ti kahinda gaitũ ga gũgĩkira ũndũ ũcio ũngĩ. Tũtanaima harĩ ũndũ ũcio, mheshimiwa, tondũ watu kũgĩcokeria ũrĩa wokĩra, atirĩrĩ mheshimiwa, tondũ nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ cartels na njĩra nene mũno makĩria, ndaigua wagweta cartels thĩinĩ wa poti-inĩ ya poti-inĩ na ndũrahutia cartels thĩinĩ wa thirikari, nĩ tondũ minister mwenyewe mũgima biũ nĩwe ũroka na agatetera maguta maya koiga nĩ ma kambuni ĩngĩ no ti ma mũtumia ũyũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kahinda gaitũ ga kũhingũria maitho nĩ gakinyu. Ithuĩ ta rũrĩrĩ tũrore andũ aitũ arĩa mararuta wĩra, tũma defend mũno makĩria. Ithuĩ ta leaders tũtigetĩkĩre andũ aitũ matuĩke a kũhinyĩrĩrio atĩ tondũ thirikari nĩ ya mũndũ fulani. Niĩ njũĩ cartels arĩa our His Excellency the President aragia ũhoro wao nĩ aramamenya kana nĩ tahadhari amaheaga kamera. Kahinda nĩ gakinyu ka either mũndũ ainũke ethe bũrũri ũngĩ wake wa gũikara, mũndũ athi kamĩtĩ, kana tũmũtware matu-inĩ. Nĩ amenyaga ũrĩa arauga. Ndenda kuga ikinya rĩu nĩrĩo tũrahimiza our president arĩoe narua. Onakorwo kĩratũ kĩ mwena wake. Ona ongorwo kĩratũ kĩ mwena wake, ona ongorwo kĩ mwena witũ wa kĩrĩma, ongorwo nĩ ithuĩ corrupt kana nĩ ithuĩ cartels, cartel nĩ ehererio andũ nĩgetha biacara ĩhote kũrutĩka. Ngauga atĩrĩrĩ, Maina, Mr. Eric nĩ araria ũhoro wa mĩrũrũngano na agakiuga o nĩ meharĩirie na intelligence itũ ya bũrũri nĩ ĩrauga mweri 10 nĩ magakorwo kũrĩa Kamũkũnji nĩguo maranjĩrĩria mũrũrũngano. Ũgathikĩrĩria ũkaigua ũkauga mendekithia marĩa marendekithio nĩ Akaronzo metha-inĩ, Raila akauga ndagacaina mũcemanio ũyũ ũkoretwo ũgĩkwo kila wakati harĩa Bomas. Ngenda kuga kũrũrũngana kana gũkorwo na opposition thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niĩ nĩ supportaga. Ngauga reke kũgĩe, ona ongorwo ti mũrũrũngano no per se, reke kũgĩe na opposition, nĩ tũtige kwĩrigĩrĩria mũno kũgĩa na andũ maratũkocoa ta thirikari, tondũ tũngĩaga andũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ, atĩ thirikari ĩkorwo ĩ mwena ũmwe yothe, ũma nĩ atĩ Wanjikũ no ahinyĩrĩrio na njĩra nene mũno. Reke kũgĩe na andũ mararũnga thirikari icũrĩ, ona ongorwo mekũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, ona ongorwo nĩ gũtũmaga Eric kũndũ ta gũkũ agoka gũgĩkocoa thirikari kana andũ arĩa angĩ makĩhũthĩkaga, reke kũgĩe na andũ mararũnga thirikari nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri witũ wega. Reke kũgĩe na andũ marathiĩ Kamũkũnji ta ĩyo makauga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthire igũrũ, magatwĩra ũrĩa twagĩrĩire gwĩka. Oho ũgathikĩrĩria ũkaigua He mũndũ aumĩra na hau auga atĩrĩrĩ, ongorwo mwĩna idea ndeherai nĩ tũkũhota kũmĩrutithia wĩra. Tũrenda kuonania kabica karĩkũ ga kũ embrace andũ othe, no niĩ ndingĩenda tũ embrace andũ arĩa macindirwo gĩthurano. Ingĩra andũ maikare mwena wa gũtũkocoa kahinda no ka mĩaka ĩno na nĩ 3 ĩtigarĩte, andũ macoke Ndebe-inĩ. Ndebe-inĩ, tũmenye arĩa nĩo magĩrĩire kana nĩ aya magĩrĩire, arĩa magĩrĩire magĩthiĩ na mbere. No rĩngĩ na rĩngĩ ona ithuĩ ta Wanjikũ ndĩmwa advice tũhĩge, tũtige gũkuĩrwo hakiri, tondũ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrĩa twĩrĩga nĩ ya mũtu kũgĩa goro, nĩ ya gũkorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩigĩrĩra riko ũrugĩre ciana. Na nĩkĩo ũronaga mũrũrũngano wa Azimio maratongoragio nĩ thaburia, magekĩra thaburia mũtwe kuga thaburia ndĩrĩ kĩ. Rĩu kahinda-inĩ gaka mbura nĩ njuru, na arĩa metĩkĩrire gũthiĩ mĩgũnda-inĩ mena mbembe cia kũigana, mena mboco cia kũigana, mena irio nyingĩ mũno. Na onongorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũragĩkora ta kũu tũkwaragia ũhoro wa flood, ti kũingĩ ta ũrĩa kũrarĩ atĩ Kenya ng'ima ĩna ng'aragu. Rĩu ndiũĩ mekumĩra mekĩrĩte kĩ mũtwe, ndiũĩ megwĩkĩra kĩ, tondũ thaburia nĩ cihũrĩte, Ciĩna atumia nĩ irio. Maregete nacio ciĩna irio, ndiũĩ megwĩkĩra kĩ Eric mĩtwe. atĩ thaburia cihũrĩte, na ndũngĩmĩruta haha. Tũgũthiĩ na mĩhuko ĩ nja. Gũtirĩ na Ĩ, nĩ mbeca. kũruta mĩhuko Thirikari ndogo. ĩgagwĩkĩra mbia mũhuko nĩ umagare wethe. Ĩhĩ, reke ndĩmũkocoe. He mũndũ ũrutaga wĩra ona ndiũĩ arĩhagwo mũcara wake Mudavadi, tondũ njugaga akoragwo e ghost worker. Ũcio no ũigire pesa mfuko mfukoni. Ĩ nĩ tondũ akĩingĩrire hatarĩ gatiba, ndarĩ ho, ndarĩ gatiba-inĩ, wĩra wake ndũrĩ gatiba-inĩ. Koguo nginya wĩra ũrĩa arutaga no kũheo allowance ĩtarĩ kĩndũ. Ũngĩkĩmwĩta atĩa mũndũ ũrarĩhwo ũtarĩ nginya gatiba? Ũngĩandĩkwo wĩra haha wandĩkirwo ta news anchor, for example, na ũkĩheo maũndũ maku ma kũruta nĩguo wanyita, koguo we ndũrĩ ghost worker. Ũcio ũngĩ wandĩkirwo wĩra hatarĩ na gatiba na nginya rĩtwa rĩake rĩtirĩ ho, nginya leadership ya Kenya tũyĩtuma president, deputy, ũgathiĩ ũguo, we ahatĩrirwo hau kĩa hinya tondũ nginya gatiba ya 2010 ndarĩ ho. Ũngĩmwĩta atĩa ghost worker? Na ghost worker ũcio no oigire atĩa? Pesa. Atĩ pesa mfukoni. Tũgũthiĩ rĩu hatarĩ na mbia, tũrute mĩhuko nja. Atĩ, Eric, state capture nĩ discussion ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũringana na ũrĩa ndaigua mheshimiwa agĩtarĩria rĩ, nĩ atĩ mũtumia ũyũ ena kĩhoto gĩake no ũndũ anene mũno thirikari-inĩ, tondũ ta rĩu mũtumia ũcio akĩaria augĩte atĩrĩrĩ, Chirchir nĩoka, Sudi nĩoneka handũ na nĩwaigua rĩu andũ arĩa maranyithanio nao nĩ andũ so close to the president. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ state capture, nĩkĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wake? State capture nĩ rĩrĩ, nĩ gũtũmĩra mahinya maku gĩthirikari gwĩka biacara na kũnyarira arĩa angĩ matigeke biacara ĩyo, nĩgetha mũgũkorwo mũgĩka inyuĩ mũrĩ ene. Na state capture nĩ ĩthiaga ĩkoraga andũ angĩ marenda gwĩtheremia kĩbiacara. Angĩkorwo mũthuri ta niĩ ndĩrenda kũrehe mbembe rĩ, ũgatuĩka rĩu Maina nĩwe ũrehaga mbembe, koguo ndingĩrehe mbembe na Maina no ndehire mbembe through Maina, ndehe ngũhe mbembe ciakwa na ciringi 10, ũhe ciringi 10, ngũgũrĩte ciringi 8, ndarĩa ciringi cigana? We ũthiĩ ũciendie ciringi 0, warĩa ciringi 10 on top, koguo warĩa double, na niĩ mũruti wa wĩra mũnene ndarĩa ciringi 2. Ĩyo nĩyo ĩtagwo state capture. Na rĩu state capture ĩno rĩ, ndĩrĩ handũ, na ikĩo ndakwĩra atĩ agĩ tũgũthiĩ state capture, na no nyende state capture ĩno yũke public participation, andũ merane maharĩ rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo former MP wa Tetu, ati wa Tetu, sorry, wa ha Muiga, hetagwo atĩa na kũu Muiga, Kanini Kega, na mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa, tondũ marĩ itĩ-inĩ na nĩo marehire 8%, nĩo matũmire maica makorwo ũrĩa marĩ, o nĩo matĩmbũrire indo ici a Duale hĩndĩ ĩyo, koguo nĩ mahingĩte maitho. Nĩ ũramenya andũ aya nĩ kũhenania marahenania makoiga Uhuru ũrekire ũru. Uhuru ekaga ũru we wiki. Duale arĩ ha? Who was the head in parliament? No arĩ mũnene wa Jubilee in parliament? Duale. Duale. No arehaga indo ici metha-inĩ? Duale. No acisapotaga? Duale. Maũndũ maya mahĩtũkirio no Duale. Ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Uhuru arĩ mũgĩ. Maũndũ maya maugaga kwĩna state capture, atĩ rĩu meherie nyama kwa jeshi, matware nyama atĩ mũingĩ wĩthĩnjĩre nyama, atĩ nĩ against the law. Kamaracokirie nyama kwa jeshi, ka ningĩ state capture ya jeshi ĩracokire. Nĩkĩo ndĩrakwĩra haha nĩ mĩnyonyo na gũthakĩra andũ hakiri. Nĩ marenda kuonania bado ũrĩa Uhuru ena gĩko. Na nĩkĩo maroigire atĩ Uhuru areyumĩririe kanitha atĩ tondũ nĩ aramenyire hena kĩ Atĩ kwĩna maguta matangathwo. Ona tiga maguta, atĩ hena bill, bill ĩratwarwo mbunge ya gwĩka Oh, atĩa? ya state capture. Ya state capture. Atĩ na Uhuru nĩ aramenya nĩ state capture. Na ũngĩenda kũmenya nĩ ũrimũ ĩ, arĩa mararuta biacara na thirikari hĩndĩ ĩyo nginya rĩu no aya. Aya, ũkũmera atĩa tũkĩinĩkĩra tondũ ndagĩka ciothe ciathira? Ndĩrenda kwĩra mwĩroreri na mũgĩkũyũ harĩa arĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ mũmera, tũtige gũthakĩrwo hakiri. Thirikari ĩno ya Ruto nĩ ĩmũhinyĩrĩirie reality atĩ mwĩhoru, na nĩ niĩ ndĩ mũndũ wa ground, tondũ kũu ground nĩkuo ndindaga, na ground ĩroiga thirikari ĩno ĩ kũru. Ndĩrenda kwĩra harĩa hothe inyuĩ mwathiĩ, harĩa mwakora na mwecimo, mwĩre ambie gũcoka coka mũno, tondũ kũu nĩkuo mũrorete, na nĩ mũronire nginya Waititu aroigire kũu nĩkuo, ona erigirĩtĩte mũno, kũu nĩkuo arorete. Ĩĩ. Thank you. Mũhesh, tũkĩinĩkĩrĩria. Na mweci nĩ ngamuonia bara nginya mũrango wa kũingĩra kwa baba oka hĩndĩ ĩyo. Ũhoro ũcio wa state capture, nĩ atĩ o ũguo Eric arakiuga, nĩ biacara ĩkoragwo ĩkĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri, na agagĩkorwo arigĩrĩirie andũ arĩa angĩ kũruta wĩra. Na ngwĩciria Icũng'wa akiuga nĩ egũka kwaria ũhoro ũcio kana nĩ ekũrehe maũndũ mau mbunge, arenda andũ mamenye state capture nĩ kĩĩ, na mũno mũno akĩrora thirikari ĩrĩa ĩraumire. No no nyende kuga nĩ twagĩrĩire kũ focus, tũtige gũikara handũ hamwe, tũrore mbere na tũrore thirikari ĩrĩa twĩnayo, tũgerie kũmĩaka kana kũmĩthondeka yagĩrĩre mũno makĩria, tũtegũcoka ona thutha hĩndĩ ciothe atĩ kwaragĩrĩragia maũndũ marĩa mahĩtũkire ma Uhuru. Uhuru rĩu nĩ aheo kĩhurũko, arekwo a relax. O ũrĩa gwathire nĩ gwathire, na angĩkorwo he handũ tũngĩona angĩhingũrĩrwo thitango, akĩhingũrĩrwo thitango nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. No tũtige kũhana ta tũrama accuse kana ta tũrama blame nĩ ũndũ wa economy gũkorwo nĩ rĩthũku. No rĩthũke, na noho ngwambĩrĩirie ngamwĩra, ti kahinda ka andũ gũtindaga makĩorotana, nĩ kahinda ka andũ kũrutĩra andũ wĩra na gũkorwo me hamwe na gũkorwo magĩthiĩ mbere. Kwagĩa na mũndũ wĩna maũndũ mau ma opposition kana mĩrũrũngano, rekei akocoe thirikari hatarĩ mũndũ ũkũmũingĩrĩra, tondũ nĩ wega gũthikanĩrĩrio. Toguo waigua tũgĩcira haha na Eric, o Azimio na ndĩ wa mwena wa thirikari, nĩ wega gũthikanĩrĩrio, ũkaigua hau hena point na harĩa hatarĩ na point ũgakiuga hatirĩ na point kana ũgakĩmũrũnga. Ngenda kuga Maina, tondũ nĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, njuge andũ a Juja Na bara nĩ andũ hete gĩtĩo mũno na njĩra nene mũno, na nĩ ngeretie mũno gũcenjia maũndũ maingĩ, o ta hau wambĩrĩria kuga ũhoro wa bara ya kũndũ gũgwĩtwo Matangi. Bara icio na bara ingĩ cithiũrũrũkĩirie nĩ cia county government, ciekĩrĩtwo rami hĩndĩ ya gavana Waititu, na bara icio itinaikara iracokire irambũkana. Nĩ hotete gũcicenjia rĩu, ngaciruta thĩinĩ wa county government, ngacirehe thĩinĩ wa national, thĩinĩ wa KERA, na nĩ tũcihete mbeca. Mweterere mbura ĩtanũke, nĩ tũgũkorwo tũgĩcithondeka kana tũgĩci renovate na njĩra ya gũcienja marima marĩa mothe mambũkanĩte, ciĩkĩrwo rami werũ, na nĩ njũĩ bara icio ciothe nĩ igũkorwo ciĩ passable. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre Maina, niĩ ngĩingĩra Juja, ta rĩu kurĩte ũguo, ti namba nene ngĩrahotire kumĩra na ngari ciao, no nĩ ngeretie mũno gwĩkĩra tũbara tuothe tũrĩa tũgĩraga andũ macinani, ngatwĩkĩra mahiga na tũkahihinywo kwa kahinda kau kanini tu ka mwaka ũmwe na nuthu. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, tũgũthiĩ o wega tũthondekete matũra maitũ, tũthondeke macukuru, tondũ ta rĩu ũguo ndĩna laboratory nyingĩ mũno ngũkorwo ngĩhingũra next week, kana ciana ciacoka next month, ciana ciacoka cukuru nĩ ngũkorwo ngĩhingũra laboratory irathiĩ na mbere gwakwo, na nĩ kũrĩkĩrĩra irarĩkĩrĩra, nĩgetha twagĩrithie gĩthomo gĩa ciana citũ, tũthondeke macukuru maitũ, tondũ ũtangĩhe mwana gĩthomo nĩ kuga tũtirĩ na future. Korwo no tũrore ciana citũ ithiĩ level ĩyo ĩngĩ, atĩ nĩ irathomera kũu, gĩthomo gĩothe kĩrĩa irenda, ongorwo nĩ kĩa science, nĩ marahota gũgĩthoma kwao kĩrathi kana cukuru. Ngeciria rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno gũkorwo rĩkĩoywo nĩ ũtongoria wothe ũrĩa ũkĩrĩ kuo nginya thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmwĩre ũhoro wa Kiambu, nĩ ndĩrona andũ nĩ marathiĩ rĩu ta marathikanĩrĩria. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha Ũmũthĩ njĩrĩga ndaigua nĩ kwĩna maũndũ nĩ mbara mũno. macenjia kidogo. Ĩĩ, njĩrĩga haha kwĩna mbara njũru mũno nginya tũgetagwo nĩ deputy president. Rĩu kahinda nĩ gakinyu mũndũ ũyũ nĩ aranjia gũthikĩrĩria. Ũguo leadership ona ithuĩ MPs twĩtĩkĩre eh, gũkuhĩrĩria rĩu gavana rĩu ndarĩ na mĩigua tũmũkuhĩrĩrie ngwĩciria nĩ acoketie mĩcara thĩ na niĩ nĩ njugaga kaingĩ ona nyamũ ĩno ĩikagia mĩcare eh, onayo nĩ yendaga gũciara na hĩndĩ ĩrĩa ĩraciara ndĩikagia mĩcare nĩ ĩhoreraga ũguo ngakiuga wa matangi ũnjege nĩ mũthiru ũnjege nĩ mũthiru nĩ acokereirie na nĩ arathikĩrĩria mũndũ o wothe mũno makĩria ma MCAs nĩ ara- nĩ ndĩramuona nĩ nĩ aragĩthiĩ wega no nĩ tũrakĩmũria project tũtikwenda kuona mbeca rĩngĩ igĩcokio treasury tũkwenda mbeca irutĩre andũ wĩra Oho. ĩtiguo Nĩguo, nĩguo. na ngwĩciria Ehe, aya. nä icokagio treasury na ngwĩciria nä iripotagwo kũringana o kauntä yacokia mbia cigana ta rĩu mweri wa ĩtandatũ I mean mweri wa mũgwanja mũico twacokirie 4.7 billion Kiambu na nĩ maũndũ maingĩ mũno matagĩkĩtwo ũguo ngeciria mwaka ũyũ tũkĩrĩkĩrĩria gũtirĩ mbeca igũcokio nĩ igũkorwo irutĩire andũ wĩra Oho. thank you Thank you. Nĩ wega mũno. Ngatho cia mwanya.